Yesu. Rogera Yesu. Kahora kahora. Wera. Aya. Ugitwara magongo na majina mbele yake, tugikunguyagira nikumenya tulione tutire na igai ya ukombo. Kumuinera tuingo kai motawe kai wito kai motawe uliatali nimosianga wito ingongona lele mgoya wahota tia kumuinera tuingo kae motawe gae weto kae motawe oriatalie Shanga eweto neigogona lilimgoya waota tia kumuinera tuingo kai motawe gae weto kai motawe Oliata
igongona rĩrĩ muoyo twahotete kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye othe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muore gũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye othe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muore gũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Kaĩ mũtawe kaĩ mũtawe Ngai witũ kaĩ mũtawe ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahotete kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtawe kaĩ mũtawe Ngai witũ kaĩ mũtawe ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahotete kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtawe kaĩ mũtawe Ngai witũ kaĩ mũtawe ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahotete kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtawe kaĩ mũtawe Ngai witũ kaĩ mũtawe ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahotete kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtawe kaĩ mũtawe Ngai witũ kaĩ mũtawe ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahotete kũmũinĩra twĩ ngombo. Kila siku kila saa umwaminifu Bwana, kila siku na kila saa umwaminifu Bwana, kila siku
na kila saa, yu mwaminifu kwa kila siku, kila siku, kila saa, yu mwaminifu kwa kila siku, kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Every day, every hour, you are faithful, oh Lord. Every day, every hour, you are faithful, oh, every day, every day, every hour, you are faithful, oh, every day, and every hour, you are faithful. Kila siku, kila siku, kila saa, yu mwaminifu. Kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila majira na kila nyakati Bwana, wewe ni mwaminifu, wewe Simba wa Yuda. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana, hakuna tegemeo jingine ila wewe Bwana peke yako. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana, wewe unastahili yote Bwana. Kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku na kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku na kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku na kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Ngai ta uria uturaga muoyo, we kihingi na kihinguri kia maundu mothe. Nĩ wega Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Jesũ witũ, twakũgoca gwatara na ningĩ twakwambararia Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũrĩithanĩtie na ithuĩ kuma rũcinĩ. Ngai ithe witũ twarĩkia Ngai ithe witũ na twatuĩka a kũrĩkia service Ngai ithe witũ ĩrĩa yumaho mbere itũ Ngai ithe witũ, na rĩu ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai ithe witũ nĩ tũkinyanĩirie service ĩno ya kĩgoco Ngai ithe witũ. Nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ we Ngai ithe witũ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha, nĩ tondũ ũndũ wothe Ngai ithe witũ wĩkĩkaga na gĩtũmi Ngai ithe witũ. Twagĩkũgoca gwatara ningĩ nĩ twagũtĩĩa, twakwambararia gwatara na ningĩ twagũtũgĩria Jesũ witũ nĩ tondũ nĩ twetereire kuona guoko gwaku Jesũ witũ. Tũkĩambĩrĩria service ĩno ya kĩgoco Ngai ithe witũ, twetia hinya na ũnene waku Ngai ithe witũ ũrĩa ũgũtwarana na ithuĩ.
Ngai ithe witũ tuĩka kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ gwa toro na ningĩ kĩrĩkĩro Jesu witũ nĩ tondũ no tũrĩkũgoca na tũkwĩre nĩ wĩ mwega. Jesu witũ twahoya Ngai ithe witũ ũtuĩke Ngai ithe witũ wa gũtũhũthĩra Ngai ithe witũ ta kĩndũ gĩaku Ngai ithe witũ kĩa wĩra. Thengio Jesu witũ nĩ tondũ twĩ haha na nĩgetha tũtũmĩke Ngai ithe witũ ũrĩa we mwene ũkwenda Ngai ithe witũ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai ithe witũ mwĩtĩo Ngai ithe witũ gwa toro na ningĩ mwĩongororio Ngai ithe witũ ũrĩa ũngĩtuĩka rĩu ningĩ wa kũingĩra thĩinĩ wa ũmũndũ Ngai ithe witũ. Jesu witũ ndũkareke tũtungate na ũmũndũ no hĩndĩ Jesu witũ nĩ twahoya ũtuĩke wa gũthamaka thĩinĩ wa ngoro citũ gwa toro na ningĩ ũthamake thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ. Nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ tũrekeire Ngai ithe witũ tũingĩre thĩinĩ wa service ĩrĩa Ngai ithe witũ ĩragwo kĩgoca nĩ irio ciaku Jesu witũ na nĩrĩo iruga rĩrĩa tũkwenda gũkũrugĩra Ngai ithe witũ na nĩ tondũ rĩu nĩrĩo rĩkenagia ngoro yaku Jesu witũ gĩtuĩka rĩu wa gũtwĩkĩra nyĩmbo Ngai ithe witũ ĩkĩra rũmũrũri Ngai ithe witũ thĩinĩ wa tũnua twitũ na nĩgetha tũkũinĩre ta mahiga marĩ muoyo. Jesu witũ we kiugo gĩaku nĩkĩo kiugĩte atĩ tũngĩkanaga gũkũgoca na gũkũinĩra Ngai ithe witũ atĩ we Ngai ithe witũ mahiga nĩ magakũinĩra. Nĩ ũndũ ũcio Ngai ithe witũ tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩrĩ na nĩgetha tũkũhe iruga rĩrĩa we mwene wendete nĩ tondũ tũtikwenda hakanakinya ihinda rĩa kũinĩrwo nĩ mahiga twĩkuo Ngai ithe witũ gĩtuĩke wa gũtũrĩithia gĩtuĩke rĩu Ngai ithe witũ wa gũtũtungatĩra Ngai ithe witũ tũkĩambĩrĩria service ĩno Ngai ithe witũ twahoya ũtuĩke mũtũrĩithia no ũtuĩke wa gũtuonia njĩra Ngai ithe witũ ũcoke wĩkĩre nyĩmbo Ngai ithe witũ thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ na thĩinĩ wa tũnua twitũ Ngai ithe witũ na nĩgetha tũkũrugĩre iruga rĩrĩ muoyo na weka ũguo Ngai ithe witũ no twĩkwĩra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai ithe witũ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai ithe witũ tũgĩe mbere Ngai ithe witũ ũka Jesu witũ na nĩgetha ũtuĩke rĩu ningĩ wa gũtwambĩrĩria wega tũkinye gĩtagatĩ gwa toro na ningĩ mũthia Ngai ithe witũ no tũrĩkwĩra wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ twakũnyita ũgeni arĩ Sunday ya kĩgoco twĩ gũkũ thĩinĩ wa Mother Church Theophilus Church ĩgũkũ Ngomongo ũranyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Theophilus TV thĩinĩ wa woro-inĩ wa Archbishop John Gĩthirĩ na thĩinĩ wa woro-inĩ wa Bishop Lecho wa Kuria kũrĩa ũguo YouTube, TikTok, kũu nginya Facebook gwĩciria twĩkuo mĩtambo-inĩ yothe na nĩ ndĩrona our producer agĩtwĩra nĩma twĩ kũu mĩtambo-inĩ yothe. Ũguo wĩ hau nĩ ihinda rĩaku weheherie gatĩ tũrũgĩre Jesu witũ tũmũrugĩre iruga rĩrĩa endete nĩgetha akene. Ũndũ ũcio tũkĩambĩrĩria kĩgoco Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega ndũkaigue ũhatĩrĩirio kweheheria gatĩ nĩgetha tũgoce Ngai witũ na tũmwĩraga inyuĩ mũrĩ andũ a bata, mũrĩ andũ a bata nĩ tondũ no twage gũkorwo kana ũtungata ũyũ no wage gũkinyanĩra we mwene ũtangĩkorwo wĩ hau ũgĩtema itemi rĩa gũtwĩrorera. Nĩ ũndũ ũcio onawe ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ wĩ within Njathaĩ-inĩ wĩ within 44 45 wĩ karibu sana tũgoce Ngai witũ na nĩgetha tũmũhe kĩrĩa endete. Rĩrĩ nĩrĩo iruga rĩrĩa rĩhega tũngĩhota kũmũhe na tũngĩmũhe iruga rĩa bata. Ũguo Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega tũkĩambĩrĩria kĩgoco nĩgetha Ngai witũ akene, nĩgetha Ngai witũ akene. Aya. Oh yes. Aya. Akinya damare watene akinyu naliene ngorare ihorera orera Jesu orera Jesu ihorera orera Jesu orera Jesu. It's
Kanitha mutheru ni wetereirwo gũtuĩkĩte mũhiki kũrĩa igũrũ nowe gũkũmĩrĩria ndũkamake wĩkora orere ihorera orera harĩ Jesũ orera orera harĩ ihorera orera harĩ Jesũ orera orera harĩ ihona thĩna ngĩmena ndingĩmaka nĩaregire Jesũ mbere yakwa tondũ nĩ akũninwo ndingĩmaka kwĩra ngora orera harĩ Jesũ ihorera ihorera orera harĩ Jesũ harĩ Jesũ orera orera harĩ Jesũ. Kanitha mutheru ni wetereirwo gũtuĩkĩte mũhiki kũrĩa igũrũ nowe gũkũmĩrĩria ndũkamake wĩre ngora orera harĩ ihorera orera harĩ Jesũ orera orera harĩ ihorera orera ihorera orera harĩ ihona thĩna ngĩmena ndingĩmaka nĩaregire Jesũ mbere yakwa tondũ nĩ akũninwo ndingĩmaka kwĩra ngora orera harĩ ihorera orera ihorera orera harĩ Jesũ ihorera orera harĩ Jesũ orera orera harĩ Jesũ ihorera orera harĩ Jesũ orera orera harĩ Jesũ ihorera orera harĩ Jesũ orera orera harĩ. Wapi shangwe na kelele kwa Yesu? Weka makofi yako pamoja kwa Yesu. Hallelujah. Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ niĩ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi gũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Rĩrĩa narĩragĩra kĩgongona-inĩ gĩaku hena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ wehereria kĩnyũrũri kĩa mũiru we Penina kĩmũhe mwana nĩ tondũ mwega nĩmbararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ niĩ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ndũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Paulo na Sila maikĩtie korokoro matigacoke kũhunjia andũ matikahonoke no rĩrĩa makũgocaga mũraika kĩhingũra mĩrango maime nĩ tondũ ũrĩ mwega. Niĩ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ndũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Rĩrĩa narĩragĩra kĩgongona-inĩ gĩaku hena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ wehereria kĩnyũrũri kĩa mũiru we Penina kĩmũhe mwana nĩ tondũ
Nenda kugoca Mwathani tondu niwe munyumbi gutaithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe naniĩ nenda kugoca nĩ tondu nenda kugoca Mwathani tondu niwe munyumbi gutaithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe naniĩ nenda kugoca nĩ tondu wapi makofi na shangwe kwa Yesu. Mothero aiguire ruona gukioyo meyana na itũra-inĩ rĩa ona ũguo agĩthiĩ kwaria na Ayahudi andũ arĩa angĩ meamũrĩire Ngai na thunagogi ningĩ ciũngano-inĩ o mũthenya matorie mũhianano o mũthenya matorie mũhianano. Arutani a thiritũ ya Pekuria akĩũria Yoabu aroiga atĩa tondũ arahunjia ngai cia mũkana ningĩ arahunjia rĩa Jesũ arĩ Paũlũ akĩrũgama gatagatĩ akĩhamba kĩariũmbago akiuga nĩnguona inyuĩ mũtũire mũrũmĩtie maũndũ-inĩ mũno mũno maũndũ-inĩ mũno mũno. Paũlũ akĩrũgama gatagatĩ akĩhamba kĩariũmbago akiuga nĩnguona inyuĩ mũtũire mũrũmĩtie maũndũ-inĩ mũno o kĩgongona kĩanyu nĩkĩandĩkĩtwo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai ĩrĩhetwo ĩyo gĩkĩo mũhoyaga mũtekũmenya nĩkĩo ngũhunjia nĩguo mũmĩmenye nĩkĩo ngũhunjia nĩguo mũmĩmenye. Paũlũ arĩ itũra-inĩ rĩa Athene etereire Sila na Timotheo nĩaiguire ũru ona gũkĩoywo mĩhianano itũra-inĩ rĩa ona ũguo agĩthiĩ kwaria na Ayahudi andũ arĩa angĩ meamũrĩire Ngai na thunagogi ningĩ ciũngano-inĩ o mũthenya matorie mũhianano. Paũlũ akĩrũgama gatagatĩ akĩhamba kĩariũmbago akiuga nĩnguona inyuĩ mũtũire mũrũmĩtie maũndũ-inĩ mũno mũno kĩgongona kĩanyu nĩkĩandĩkĩtwo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai ĩrĩhetwo ĩyo nĩkĩo mũhoyaga mũtekũmenya nĩkĩo ngũhunjia nĩguo mũmĩmenye. Wapi shangwe na kelele kwa Yesu? Chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu, cheza kwa Yesu. Emmanuel mweki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Emmanuel mweki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Mwĩkĩrani hinya mũhonania gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Kĩara gĩaku nĩkĩngũithagĩria
thũ yakwa ĩkamomoka mwena ũyũ ngiri ũyũ ngiri ikũmi guoko gwaku kũndindĩkagĩra thũ yakwa ĩkamomoka mwena ũyũ ngiri ũyũ ngiri ikũmi ikigwa ũnjoyaga na wendo gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra Ngai ĩmwĩkĩra ninya mũhonania gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra Ngai ĩkĩara gĩaku nĩkĩngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri ũyũ ngiri ikũmi guoko gwaku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri ũyũ ngiri ikũmi we Imanueli mwĩki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra Ngai we Imanueli mwĩki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra Ngai ĩmwĩkĩra ninya mũhonania gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra Ngai ĩkĩara gĩaku nĩkĩngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri ũyũ ngiri ikũmi guoko gwaku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri ũyũ ngiri ikũmi ĩkĩara gĩaku nĩkĩngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri ũyũ ngiri ikũmi guoko gwaku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri ũyũ ngiri ikũmi Jesu witũ waigire ũrĩa ũkanyua maĩ marĩa ngũmũenda kanyota ngoro-inĩ yake kũrĩ therũkaga njũĩ cia maĩ mega maĩ matarĩ pirĩ piriraĩra igĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete pirĩ piriraĩra igĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete pirĩ piriraĩra piriraĩra igĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo mũnene wa maũndĩ wetagwo Nikodemu ndanira kwĩ Jesũ tu kwake mwĩra rabĩ maũndũ marĩa wĩkaga nĩ matũmenyithĩtie atĩ waumĩte kũrĩ Ngai igũrũ kampĩini ĩrĩa twĩnayo andũ ikwĩna rĩrĩ nĩakuga Jesũ witũ nĩatamĩte twata moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩria tũnja injĩrĩ tũtarĩ na guoya ũmũthĩ ti Nikodemu ũraria na Mwathani
riri Moturi motumia Manake moiretu Charari ke ugaroroke Ugena muoyo mweru Nigetha kagaĩrwo thamaki wa igũrũ Campaign ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ ya kuga Jesũ witũ nĩahotanĩte Tũrete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩria Tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya Kumwĩra atĩrĩrĩ homa ndwakĩaga gũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho ndũngĩhota gũtonya thamaki wa igũrũ ndũkagege tondũ ndaigana gũciarwo rĩngĩ Campaign ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ ya kuga Jesũ witũ nĩahotanĩte Tũrete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩrie Tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya Campaign ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ ya kuga Jesũ witũ nĩahotanĩte Tũrete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩrie Tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya Mũthenya ũrĩa ngona Jesũ ngoro yakwa nĩgakena Tuonana nake thiũ gwa thiũ ngoro yakwa nĩkaiganĩra Tuonana nake thiũ gwa thiũ Tuonana nake thiũ gwa thiũ akaninĩra ruo na kĩeha Tuonana nake thiũ gwa thiũ Tuonana nake thiũ gwa thiũ Tuonana nake thiũ gwa thiũ akaninĩra ruo na kĩeha Tuonana nake thiũ gwa thiũ niĩ ndĩo theru nĩmakaina rwĩmbo rũtarĩ rwainwo rĩngĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩũrũĩ tiga rĩothe megũtwara Tuonana nake thiũ gwa thiũ Tuonana nake thiũ gwa thiũ akaninĩra ruo na kĩeha Tuonana nake thiũ gwa thiũ Kũnyarirwo na kũmenwo nĩ arĩa mathũire Roma nĩigakinya mũico hĩndĩ ĩyo Tuonana nake thiũ gwa thiũ Tuonana nake thiũ gwa thiũ Tuonana nake thiũ gwa thiũ akaninĩra ruo na kĩeha Tuonana nake thiũ gwa thiũ Tuonana nake thiũ gwa thiũ Tuonana nake thiũ gwa thiũ akaninĩra ruo na kĩeha Tuonana nake thiũ gwa thiũ Tuonana nake thiũ gwa thiũ akaninĩra ruo na kĩeha Tuonana nake thiũ gwa thiũ niĩ ndĩo atheru nĩmakaina rwĩmbo rũtarĩ rwainwo rĩngĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩũrũĩ tiga rĩothe megũtwara Tuonana nake thiũ gwa thiũ Tuonana nake thiũ gwa thiũ akaninĩra ruo na kĩeha Tuonana nake thiũ gwa thiũ Wapi shangwe na vigelegele kwa mũndũ ũngĩũrũĩ tiga rĩothe megũtwara Tuonana nake thiũ gwa thiũ Tuonana nake thiũ gwa thiũ akaninĩra ruo na
ndikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wapi zangwe kwa Yesu nĩguo Ngai witũ nĩguo Ngai ini mathaithana Thaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku na ndũrĩ waria gũthiĩ na kũngĩ ũguonia na tuĩka kĩriga harĩwe gũcoka wandirikane kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kũũria kũingĩ atuĩkĩte rwĩmbo kando-inĩ ga penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha na Jehova njire ũkĩndirikana ũgĩgũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ũgĩgũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gatwana baba agĩheire rĩtwa gĩgĩta Ciro haha nĩho rĩrĩ wakwa oimire mĩtheko yakwa ĩmire andũ haha gatwana baba agĩheire rĩtwa gĩgĩta Ciro haha nĩho rĩrĩ wakwa oimire mĩtheko yakwa ĩmire andũ haha wandirikanaga kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gũcoka wandirikanaga kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega
Joagana na seragero Okaro ederagere Aimo nyope Akana goitare kanadino Etore akuba varia baraya Nasya kumono vasidesia Wapisa ngweko Erimo dañariro nedena Araguño tana ya kweuba Weta baba no kajete Aimo nyope Akana weitare kanadena Etare akuma marabaya Asya kuma no vasidesia
Utana tariake Besone ari kwariake Oe moto Tigaro tuina murata Utana tariake Besone ari kwariake Oe moto Eya moto Ukwela leo mwendete Wemokona igoro Vase Jesu Ukwela leo mwendete Wemokona igoro Vase Jesu Omware Yakaitema Etore Kanere Nake Adone Gwanda Eya moto Ukwela leo mwendete Wemokona igoro Vase Jesu Ukwela mwendete Wemokona igoro Vase Jesu Wapisha ngora vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapisha ngora vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi soro ya Bwana Yesu? Huyo Joeli waki. Wacha tusikie besi sasa. Tusikie besi. Hoi. Tusikie besi sasa. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Soro wa besi. Negua gaivito. Wacha tusikie soro ya Joel. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Tushangilie Bwana Yesu kwa makofi. Inua Yesu, inua. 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 Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Ateka yake na ya modore kwenda gukenia. Yenagathima modore ya morige. Nakathima mũndũ ũrĩa mũrĩire Anoa ndarathimirwo nĩ Ngai atarĩrĩire Atĩta Muthoni arĩ njamba yaturĩire Ngai igana kwacwo kuma hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo Nendarira gekoro midana kagekwa Nendarira gekoro midana kagekwa Ate motumia wa manoni lionegai Nenamenyaga ne moraika wa mwathani Ate gaya boya Yoko ya mwana mbona siri wa Jehova Yoko ya mwana mbona siri wa Jehova Yeka yake nagia moto ya kona rukania Inakarathima moto ya moria Mano Yathimiro nĩ Ngai atarĩrĩire Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Gothie Salamu, gothie kwa Delila na niwe Saitani. Gothie Salamu, gothie kwa Delila na niwe Saitani. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia. Nakathima mũndũ ũrĩa mũrĩire. Manoa yathimiro nĩ Ngai atarĩrĩire. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu?
Ũkũinũka ũthiĩ na ndwone gĩthima. Nakenyete mũgambe kaingũka maitho. Rĩtwa rĩa Irarutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ makĩmũmenya, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Kumona ũgacira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumona ũgacira gũcokerera. Eso de aquí Mario, de
Jesu tugatũra. Arĩa me kũndũ kũu nĩ amwe othe, akena mũno ngoro ĩmwe. No wega tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ, tũtũũre matu-inĩ nginya tene. Arĩa me kũndũ kũu nĩ amwe othe, akena mũno ngoro ĩmwe. No wega tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ, tũtũũre matu-inĩ nginya tene. Githĩ Ngai waheire mwana wake kuoya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩathuurĩire nĩguo thamie njaku, na akiuga ndũrĩrĩ itoonye mũciĩ. Shangwe na vigelegele kwes. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Nenda na bebe no de mugani de taraile. E amore na mwe. E nego de la. O mere. E lule wa baba. Ave o kanyeso kane kwetara. Eya kaboze. Oya kire. Eya karo kwa meyo yananga. Ayo nego baba. Ave o kanyeso kane kwetara. Eya kaboze. Oya kire. Eya karo kwa meyo yananga. Nego baba. Dalia madama. Ekore bodo mwale motu. Ufure toleke. Ayore neguile Jesu aketo. Okake mwela. Tojiwela. Oka Jesu. Okane kwete. Eira kamote. Oyokire. Ediakara yakwa. Enewa baba. Dalia madama. Ade oka Jesu.
We worship you, Jesus. We glorify your name, Father. We have seen your hand, oh God. Twagotea twakunyiheri nundu wa tha na utugi waku Ngai. Ni wega mwathani Ngai wakwa. Ni ukuri uria tukurite naguo Ngai. Ugatwihokera kamweke tu. Ugatwihokera kamwenge tu. Ugatuhe kanya tu. Ugatuhe ndagika tu. Ugatuhe muthenya tu. Ugatwihokera tu Ngai. Utungata wa mwanya ngoro-inĩ citũ ũtuĩte Ngai ithe witũ ndungata cia gũkũhagagĩrĩra iruga thĩinĩ wa nyũmba yaku thĩinĩ wa kanitha waku tũrĩ athuri atumia anake na airĩtu tũtingĩaga gũkwĩra nĩ wega tũtingĩaga gũkwĩra nĩ thengio tũtingĩaga kũrũgama mweke-inĩ Baba gũkwĩra nĩ wega Ngai Inge mũthamaki wa thamaki wanehokera ũtungata ũũ nĩ ingĩ mũthamaki wa thamaki wanahe iheo ici no twanariganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ thengio nĩ gũtũrathima na iheo cia mwanya ũũ ithe witũ nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia Ngai kũrĩa ũhete kĩheo gĩa kũhũrĩra maĩ Mwathani me nyũmba-inĩ yaku marathime kũrĩa ũhete kĩheo gĩa gũkũrũgĩra nyũmba-inĩ yaku gatũrũme marathime kũrĩa ũhete kĩheo tu gĩa kũrũgama tu nyũmba-inĩ yaku kĩgoco gĩgĩthiĩ na mbere magatuĩka aira Mwathani Jehova nao marathime Ngai wakwa Mwathani wakwa wothe wĩ iruga-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ wothe wĩ iruga-inĩ rĩngĩ rĩ gatũrũme arĩa twĩ nao kĩgongona-inĩ na online gatũrũme ka Ngai torĩa ũtũũraga muoyo twaria hinya waku twaria thayũ waku twaria gĩkeno gĩaku
waku nĩ tondũ rwĩmbo nĩ rwohoraga-rĩ aba mũthingu mohore aba mũthingu marute marima-inĩ ma nduma aba mũthingu makinyĩria wega waku nĩ ũndũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku Baba nĩ tũĩ nĩ hinya waku ũhũthĩkĩte nĩ tondũ Ngai wakwa mwathani wakwa ithuĩ na tũngĩanĩrĩra atĩa Baba tũtingĩhota gwĩkĩra andũ aku mũrigo no we nĩwe wĩkĩraga andũ aku mũrigo ithe witũ amwe magũrĩte bundles Baba nĩgetha tumerorere ũtungata ũyũ makũgocere thimũ-inĩ ciao makũgocere online gatũrũme ka Ngai arĩa angĩ makoya thabarĩ magoka nyũmba-inĩ yaku aha kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku kĩamũre ithe tiwe ũrathimanaga Jehova ithe tiwe ũraugire Ngai wakwa atĩ thabarĩ nĩ ũgacithima na kilomita namo maithori mathimwo na rita gĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ njũĩ gũtinda gwaku tũtingĩinũka tũhũ nĩ njũĩ gũtinda gwaku nĩ tũrĩinũkia irĩithia nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku Ngai tũngĩkinya tũtuĩkĩte ũrĩa uma wendi waku tũiguĩre tha tu Baba tũiguĩre tha tu Ngai tũiguĩre tha tu na ũtũrekere ndũkareke thabina ĩno inaine nĩ ũndũ wa mwe gatagatĩ-inĩ gaitũ torĩa thabina ĩrĩa ĩrakuĩte Jona ĩrainainire Mwathani ĩrathĩnia andũ matararĩ na thĩna ĩrakinyĩrĩria andũ ruo matararĩ na ruo Jehova kũngĩkinya gatagatĩ-inĩ gaitũ kũrĩ ũngĩtũma thabina ĩno ya kĩgoco ĩinaine mũthamaki ũrĩra twahera mehia make twahera mehia mothe twagũthaitha tu Baba ũreke igongona rĩrĩ rĩgũkinyĩrĩre na mũtararĩko mwega wĩ igũrũ ũreke igongona rĩrĩ Mwathani rĩtuĩke ta kagondu Baba ithe witũ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku Ngai wega waku reke ũigane andũ aku kiugo gĩaku reke kĩmaigane maũndũ-inĩ mothe nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa twĩhokeire nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtorani ũrĩa ũkwĩhokeire ũtwĩhokeire maũndũ manene Mwathani nĩkĩo tweiga moko-inĩ maku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho na ithuothe tuge mũtigĩkuhĩrĩria haha njarie o kiugo kĩmwe nĩgetha ndĩmũrathime nĩgetha mũhote gũkiumagara Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega ũkana gĩtĩ gĩaku na ũke haha mbere nĩgetha njarie o mũgambo ũmwe tu wa kĩrathimo igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria nĩ tũthiĩte wega na tigwĩciria nĩ kuoneka kũroneka nĩ tũthiĩte wega tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 20 namba cia gũtara nĩ 12:30 tondũ mathaa no mega na nĩ maitũ ngwario ndagĩka itanyihĩire 10 nĩgetha twarie kĩrathimo na nĩgetha andũ moimagare. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia Mariamu Magidali akĩroka mbĩrĩra-inĩ rũcinĩ tene kũrĩ o nduma akiona ihiga rĩithengie mungu-inĩ. Mwathani arogocwo. Mũtikiuge ameni. Ugai ameni na hinya. Kamwanoga mũno. Nĩ njũĩ mũrĩ ainu na nĩ mũthathaitie Ngai nĩ mũgocete Ngai nĩ mwĩkĩte maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga na rĩrĩ mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia Mariamu Magidali akĩroka mbĩrĩra-inĩ rũcinĩ tene kũrĩ o nduma. Tero ũcio mũriganĩtie ona kũrĩ nduma no tũgũkinya harĩa Jesũ witũ arĩ.
ugana hinya ona kuri nduma no tukuona haria Jesu witũ arĩ. Bwana asifiwe sana. Mariamu akiona ihiga rĩithengie mungu-inĩ, tero ũcio mũriganĩtie gĩa na maitho ma gũtaũkwo, na ũgataũkwo rĩrĩa ihiga rĩithengie na rĩrĩa rĩho. Na rĩrĩa onire ũndũ ũyũ, kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩteng'era agĩthiĩ gwĩ Simeon Petro na kwĩ mũrutwo ũrĩa ũngĩ ũrĩa Jesu endete, akĩmera atĩrĩ, nĩ marutĩte Mwathani mungu-inĩ na tũtiũĩ harĩa mamũigĩte. Bwana asifiwe sana. Na tũtiũĩ harĩa, ugai na hinya, na tũtiũĩ harĩa kĩ? Nĩ marutĩte Mwathani mungu-inĩ na tũtiũĩ harĩa mamũigĩte. Mwathani arogocwo. Haleluya. Jesu ndarutĩtwo nĩ mũndũ mungu-inĩ, eheretio nĩ ithe Ngai na njĩra ya ũriũkio. Ngai arokũhe maitho ma kuona no gataũkwo. Ngai arokũhe hinya wa ũguũrio, nĩgetha ona wona ihiga rĩithengie ũgataũkwo nĩ Ngai ũrĩthengetie. Mahinda marĩa ngwĩciragia ũhoro wa Mariamu Mũmagidali, nĩ tondũ wa wendo wa Jesu witũ, we ndataũkĩtwo ũrĩa atũmwo mataũkĩtwo, atĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ndegũtũũra mungu-inĩ. Nĩekuma mungu-inĩ, nĩegũthenga kaburi-inĩ, nĩgetha athiĩ agaikare ũthamaki-inĩ wa Ngai guoko-inĩ kwa ũrĩo. Mwathani arogocwo. Mũtumwa ũyũ ũgwĩtwo Petro, rĩrĩa aiguire, Petro agĩkiumagara ona mũrutwo ũcio ũngĩ, magĩthiĩ marorete mbĩrĩra-inĩ, makĩgwata gũteng'era o erĩ, nake mũrutwo ũcio ũngĩ agĩkĩria Petro ihenya, agĩkinya mungu-inĩ mbere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Agĩkinya mungu-inĩ kĩ? Na nĩakĩria Petro kĩ? Nĩtũratwarana andũ a Ngai. Na ainamĩrĩra arora thĩiniĩ, akĩona matama marĩa ma gatani me maige thĩ na ndatonye. Bwana asifiwe sana. Akĩona matama marĩa ma gatani me maige thĩ na ndeke atĩa? Haleluya. We nĩwe wĩhokeirwo gũtonya mungu-inĩ thĩinĩ, wĩkĩre ũira wa Mwathani ũrĩa areka, na wĩkĩre ũira wa Mwathani nĩ mũriũku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ikuĩro cigĩtwo, nĩ kũrĩ mahiga maigĩtwo, nĩ kũrĩ na maũira maingĩ marigicĩirie andũ, tondũ Mariamu Mũmagidali arĩ na ũira wake. Uge na ũira wake atĩ ihiga nĩ ithe na nĩ marutĩte ũ? Nĩ marutĩte ũ? Ũcio nĩ ũira. Nake Petro rĩrĩa aiguire, akĩmenya nĩ ngũteng'era mũno nĩgetha ngekĩre ũhoro ũyũ ũira. Kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩteng'era, no mũrutwo ũcio ũngĩ warĩ thutha wake. Bwana asifiwe sana. Akĩmũkĩria kĩ? Akĩmũkĩria kĩ? Rekei tũtwarane. Agĩkĩria Petro kĩ? Haleluya. Petro agĩkinya mungu-inĩ mbere, na ainamĩrĩra arora thĩiniĩ, akĩona matara marĩa ma gatani me maige thĩ na ndatonye. Mwathani arogocwo. Nake Simeon Petro nake agĩũka amũrũmĩrĩire, agĩtonya mungu thĩinĩ, nake akĩona matama macio ma gatani me maige thĩ. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũndũ ndĩrenda ũnyite, ona wakĩria ũrĩa ũngĩ ihenya, ona wakĩria ũrĩa ũngĩ hinya, nĩ warũgama mungu-inĩ na werorera. Nĩ kũrĩ andũ megũka mahĩtũkĩte na mathiĩ harĩa maturie maru, moe macuka mambararia moige ti-itherũ Jesu nĩ mũriũku, ti-itherũ mũrũ wa Ngai nĩ mũriũ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ twĩho arĩa tũkũingĩra thĩiniĩ mbere, ũira wa mbere tũtiraũtambũra, ona ũira wa kerĩ tũtiraũtambũra. Ũira witũ nĩ ithuĩ tũkwĩgĩrĩra kũrĩa mungu-inĩ na tuge Jesu nĩ Nga na ti-itherũ nĩ mũriũ. Bwana asifiwe sana. Na ti-itherũ Jesu nĩekĩte atĩa?
Haleluya. Gutiramakania Mariamu Mumagidali ena uira uriku. Gutiramakania mutumwa uyu wa kiria uria ungi ihenya ena uira uriku. Kuramakania uria utari na guoya na kuingira kaburi-ini thiini. Nduramakio ni gikuo. Tutiramakio ni gikuo ihinda riria turi ni kuingira thiini na kwanirira uhoro wa Jesu witu. Tondu Ngai witu ndecenjia kana eke atia. Tero cio muriganitie ni kuingira thiini. Na tutirama ni kuri andu mena ihenya ria uige wa andu. Ni kuri andu mena ihenya ria ngumo nene no gutiramakania uira wao ria utarie. Uira witu ni ithuĩ tũkũingĩra tũthiĩ twĩonere ũrĩa Ngai witũ ekĩte. We nĩwe ũkwĩonera, we nĩwe ũkũingĩra, we nĩwe ũgũtambũra na ũhutie itambaya uge na ti itherũ Jesu nĩ mũriũku. Bwana asifiwe sana. Uira wa Jesu nĩ mũingĩ mũno. Uira wa Mwathani nĩ mũingĩ. Haleluya. Na andũ maũrutaga ũkarutĩka. No nĩ kũrĩ na ũrĩa wĩna ũira wa harĩa kĩhumo. Bwana asifiwe sana. Kĩa mũrũ wa Ngai aigĩtwo. Na haha aigĩtwo nĩ kũrĩ andũ maretigĩra gũtonya tondũ marona gĩkuũ. Ĩra Ngai niĩ ndikuona gĩkuũ, ndikuona thĩna, ndikuona matukũ marĩa maninĩtwo mbĩrĩra. Nguona kĩrĩa kĩriũkĩte tondũ nĩkĩo gĩtũmĩte ndengere Mungu-inĩ. Nguona kĩrĩa kĩriũkĩtio tondũ nĩ kĩriũkĩtio nĩ tondũ wakwa. Ũrĩa ũriũkĩte ariũkĩte nĩ tondũ. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa makinyire tene, haleluya, makinyire Mungu-inĩ Mariamu Mumagidali akiona he ũyũ akĩrĩ Mungu akĩhũndũ. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ agĩkinyia riboti. Akinyia riboti na andũ akũigua makĩigua nao makĩambĩrĩria ihenya. Haleluya. No makinya magĩkora nĩguo makĩona hati hagũto makeheta. Bwana asifiwe sana. Uira wohinga nĩ twarega. Uira ũtarĩ mũkamilikeku nĩ twarega. Nĩ kũingĩra tũkũingĩra harĩa twĩtĩtwo. Nĩ kũrũgama tũkũrũgama ta njamba cia Mwathani gũtekũmakania ũrĩa tũiguire kana ũrĩa twĩri. Rũgama ina igũrũ tũhoe na kũhĩandĩkĩhĩaga na mambere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ona gĩtambaya nakĩo kĩrĩa kĩarĩ mũtwe wake gĩtaigĩtwo hamwe na matama macio ma gatani nĩ gũkũnjwo gĩakĩte atĩa? Ta njĩra-inĩ wakũnjĩte gĩtama gĩkĩ we no ũingĩre kaburi ta kau. Nĩ kuohwo kĩohetwo mũtwe na by the way kĩohetwo na muohere wa kĩremba. No kĩohetwo ũkĩremba ũgakũnjũrwo gĩgakũnjwo wega nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga na nĩgĩcokere thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania gĩgakũnjwo wega na gĩkahũrwo bathi wega na guoko. Haleluya. Na gĩkaigwo handũ hega. Ĩno nĩyo nguo ya ũhonokio. Nguo yaku ya ũhonokio nĩ ngũnje wega. Nguo yaku ya ũtũũro nĩ ngũnje wega. Tiga gwĩtigĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nguo yaku ya ũhonokio nĩ ngũnje. Ona Mungu-inĩ mwene kũriũka arariũkire na aratiga mbĩiga wega. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũguo nguo ĩno ya ũhonokio ndĩ nayo nĩ ngũnje wega na nĩ hũre ba. Ũguo na mũndũ wakuona arĩonaga wĩ mũndũ mwega na wĩ mũkũnje wĩharĩrie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku. Nĩ thengio nĩ gũtũkũnjĩra nguo wega cia ũhonokio tondũ nĩ tũriũkĩtio tukoima ikuũ-inĩ, tukoima mathĩna-inĩ, tukoima maruo-inĩ na mawĩra marĩa mekũrutwo nĩ mawĩra tofauti. Nĩ tũrĩ na ũira wa Mariamu Mumagidali onona Mungu na ihiga rĩithengie ndatonyire. Nĩ kũrĩ na Petro na mũtũmwo ũcio ũngĩ Jesu endete ona macindana ihenya kũrĩ ũrĩa waingĩrire ũrĩa ũngĩ agĩtigwo. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. No ũrĩa waingĩrire Mungu-inĩ akorire gĩtambaya gĩa kuohorana kĩrĩ gĩkũnje wega. Gĩtambaya kĩa ũhonokio kĩrĩ gĩkũnje wega. Nĩ tondũ ũhonokio ũrĩa tũhumbĩtwo nĩ mũkũnje wega. Ũhonokio ũrĩa tũraria ũhoro waguo nĩ ũĩkaine wega. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũhonokia, nĩ thengio nĩ gũtũthura,
nĩ thengio nĩ gũtwamũra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndibotire yakinyirio nĩ Mariamu Mũmagidali yarĩ muoyo tondũ aroiga ũrĩa onete ndibotire yaiguirwo nĩ Petero na mũtũmwo ũrĩa Jesũ endete yarĩ muoyo tondũ ũguo nĩguo metagĩrĩra ihenya-inĩ Petero nĩ akĩririo ihenya no mungu-inĩ gwakinywo kũrĩ na roho wa guoya nĩ tũkũingĩra harĩ ũhonokio rikĩire gũtiramakania nĩ thogora ũrĩkũ tũkũrĩha gũtiramakania nĩ ruo rũrĩkũ tũkũigua gũtiramakania nĩ mũrigo ũrĩkũ tũgũkua no harĩa tũgũkinya nguo itũ ya ũhonokio nĩ ngũnje wega nguo itũ ya ũhonokio nĩ ngũnje wega nguo itũ ya ũhonokio nĩ ngũnje wega rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra gũtiramakania mũgambo ũkũiguĩka atĩa wa Mariamu Mũmagidali ena kanua kanene tondũ nĩ mũndũ mũka ena mbugĩrĩrio nene tondũ nĩ mũndũ mũka no ndatonyire Mungu rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki nĩ arũme maiguire mũgambo Mariamu Mũmagidali akĩaria nao magĩteng'era manorete Mungu-inĩ nĩngũgũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki tondũ no kũrĩ makĩririe arĩa angĩ ihenya ngakũgoca mũno tondũ kũrĩ megũkinya Mungu-inĩ na matitonye no nĩ kũrĩ megwĩkĩra ũira maitho-inĩ mao atĩ ũhonokio witũ nĩ mũbacĩrĩre ũhonokio witũ nĩ mũkũnje wega ũhonokio witũ nĩ ũkũnjĩtwo wega nguo itũ ya ũhonokio ĩrĩa tũhumbĩtwo ĩna riri wa matu-inĩ ndahitha ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku Ngai hitha ũtungata ũyũ handũ hega no ũkũnje wega nĩgetha ũkũrĩkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ wega Ngai nĩ gũtũtoranĩria nĩ wega Ngai nĩ gũtũhotanĩra nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwa andũ aya rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrombarara rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ngĩtĩkia we wĩ Ngai nĩngenetio nĩ ũtungata wao Jehova marathime no maririkane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho ndũkĩrĩ ũcio mũriganĩtie ũhonokio wakwa nĩ mũkũnje wega hitho ya ũhonokio nĩ kũũkũnja we hitho ya ũriũkio nĩ gũkũnjwo we Bwana asifiwe sana gũtiramakania ũrĩa andũ maroigĩrĩria na gũkũ na riboti iria marakinyia ta kũingĩra thĩinĩ na kwamũkĩra kĩrĩa kĩngĩ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkũbarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ ambararia moko maku na igũrũ wega uge thutha wakwa ameni maita matatũ Jehova arokũrathima amen amen na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake ugai na hinya Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ ugai rĩngĩ na muge na hinya ta andũ ahũnu na ta andũ megũthiĩ kũrĩa sapa sawa sawa mũndũ wĩna kĩĩrĩgĩrĩro ndahana ũtarĩ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ twarie kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ online na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na arĩa marĩ mwena-inĩ wa channel yakwa wa YouTube Jehova arogocwo mũno mũtiuge ameni tũmũigĩre ameni cigana Jehova aromũrathima
na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na tume mugiage na thayu. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ina wega Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi, tuonanĩre mahoya-inĩ. Duka kwa Yesu. Rogera Yesu. Kahora kahora. Wera. Duka kwa Yesu. Rogera Yesu. Kahora kahora. Wera. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyeroro ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca Ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ
na makiria ndungata ya Ngai ituihurire na maandiko matheru ma Ngai mutura muoyo. Mundu ahonoka akoragwo endete Ngai muno, akoragwo meciria make mareririria Ngai, meciria make marendo Ngai, no mundu aikaranga akamenyera Ngai. Twakitie mwaki wa Roho Mutheru, o hau uri niho wakiohorerwo, o hau uri niho waurirwo, murigo uria wothe utitikite ni waurwo ni thakame ya gaturume thiini wa ritwa ria Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomogo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Theophilus TV, Murata wa Ngai.